ma utongoria mweru wa commission ya ithurano na mihaka nimehitithitio igongona ria rihubra mwandiki wa mohoro aratariria kamiti ino kiambiriria wira wayo ngwataniro ya Azimio enyitiriire ati ndigutambura mogaruruku o mothe na gukinyanirio ni kamiti ino yaya kana kamiti ino yaya guthoitha na kuringana na mwathanire uria ukuma thingiraini wa iregi. Benson Ngugi amemba mugwanja kamiti iria ina uigiririki wa kuihuria mathenya ma commissioner a commission ya ithurano na mihaka ni manyuite muma wa utungata igongona-ini riria rikiritwo uira ni mucirithania munene Martha Koome na ari umwe wa aria mananyita itemi gutuithania ndũgamano cia mbere hindi na thutha wa githurano ni atariirie amemba ya kibarua kiria kiri mbere yao. Kenyans are looking upon you to give us the commissioners who will meet the aspirations of Kenyans of ensuring that we have an electoral body that performs their function according to the law. So help me God. Thutha wa muhito uyu amemba kamiti ino riu meguikiria niguo magathure muikariri giti wao na mathondeke mitaratara ya uria megukinyaniria wira wa kumba weru utongoria wa IEBC. Thutha ucio magacabithia kimenyithia gia kuria mundu urenda wira uyu eyumirie na aria makahituka ngirwa ya kuhingia ikiro iria irendekana nio makaheo giathi gia guthurimwo. Ihinda-ini riri ngwataniro ya Azimio la Umoja inyitirire ati ndigutambura mubango o wothe wa gutabania mogaruruku utongoria-ini wa IEBC rungu rwa kamiti ino. Any attempts to reconstitute the IEBC single-handedly by Mr. Ruto cease forthwith so that Kenyans themselves can reconstitute the body after full and fair deliberations. Kamiti ino yombirwo riria kwari na mathenya matandatu commission-ini ya IEBC thutha wa muikariri giti Wafula Chebukati na commissioner Professor Abdi Gulia na Mboya Molu kurikia matina mao na umunini wa muikariri giti Juliana Cherera na commissioner Francis Waderi na Justus Nyang'aya magitiga wira makuruhanio na igeria ria guthoga muimirira mao president githurano-ini kihituku. Irene Masit uria urathuthuragio aracokire gutigithio wira ica-ini ikuhi na woni ni mugayukanu gatagati-ini ka ataramu a watho iguru ria kiuria gia kana kamiti ino iria yathondekirwo Masit atabutitwo wira noyo yagirire kuihuria ithenya riake. Ataramu amwe watho maroiga ati notithi ya kamiti ino yugite magirire kuihuria mathenya mothe ma utongoria wa IEBC no wakiri angi manyitirire ati kamiti ya ithenya ria Masit yagirire kumbo ihinda-ini ria thiku 14 kuma riria atigithirio wira toria watho tariirie. Yatua itua ria kuihuria mathenya mothe mugwanja ma commission ya IEBC, kamiti ino yagirire kuhe President William Ruto maritwa meri ma muikariri giti wa IEBC niguo athuri omwe uria ekuona agirire na maritwa mangi kenda ma commissioner niguo president athuri atandatu. Aihuria ithabu ria commissioner mugwanja, president agirire kuneana maritwa maya kuri bunge niguo nayo itabania mutaratara wa mwisho wa kumakindira na mahituka ngerwa ya bunge manywe muma wa utungata niguo mambiririe wira na kibarua kiao kia mbere kigakorwo kiri guthurima mihaka. You have the enormous responsibility of ensuring that the process that you are going to embrace accounts to national unity and gives us stability, bearing in mind the enormous responsibilities that have been placed upon you for us to get us an impartial, an independent, a professional commission. Andu aria kamiti ino ikona neo magirire gutongoria commission ya ithurano na mihaka magakorwo na gibarua gia kunyabara githurano o kimwe tu kia mwaka wa 2027 no ti wira muhuthu tondu kuringana na history ya bururi wa Kenya githurano kirituhaga riria president aratetera itena ria keri ria wathani wake. Ngiribotera Inooro TV Jetagwo Waweru wa Nyambura.
Nĩ kama no wairwo Nyambura nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩ yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thinacara. Ũguo nĩ kwa mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ na cia thaa 3 cia rũcinĩ. Harĩa hothe ũrĩ, good morning. Ũrĩa hothe ũreka nĩ tũkwendete mũno mwĩroreri witũ, o harĩa hothe ũrĩ, o kana nĩ nja wa bũrũri kana nĩ gũkũ, kĩrĩa gĩothe ũreka, ĩkorwo nĩ mwana ũraharĩria, ĩkorwo nĩ gacai ũraharĩria ka mũthee, good morning. Mundu gwitwo Njara wa Gĩoco geithĩka mũno, Karuri wa Baragwe geithĩka mũno, wetereire ngathĩti. Mundu gwitwo Hosana wa Kutus, mundu gwitwo George Mukabi wa Kayole, na nĩ ũrangenirie mũno mũthuri gwitwo George Mukabi wa Kayole nĩ cibo kuma kũrĩa Karatina, ndikonyena mũthuri wetagwo Kimeshi wa Karatina na John Gary Philip. Acio bagaithie muno John Gary Philip akoragwo kuria Kirugoya, na muthenya ndiryo kamwana cio wa Kirugoya ni tafuta huyo mtu. Haya, mundu gerajira etagwo Bishop Aroi wa Muthukumi, geithika muno murata wakwa, na uthie na mbere na gutungata na kuruta wira wa Ngai kuria kundu gugwitwo Naivasha, na ni ukirete muno muthuri. Haya, mundu gwitwo Ticha Karanja geithika muno, Jeanette Gatahi geithika muno, Gitera musician ni unjiraga witagwo andu agathanje kuria kuruta agathanje magwitaga sikia uzito, geithika muno na ungeithanirie kuwite gucagura onao na waikuruka hari kianda wona mundu gwitwo Kawasheke kana mundu gwitwo Stefano Mokurino wa Ngogoyo, salimia yeye sana na ukingeithirie muthuri ungi murata wakwa wa hau hanyu ogwitwo Kasuku o domwe na Njoka wa Githunguri Dairies. Ndio mathaa mathiite muno Kamau, nikite kwenda gukiria no ndigi maitageithĩtie muthuri gwitwo Mathenge wa Kabiru wa Solai na Thomas Kimani wa Gratom na Masha wa kuma kuria kũrĩtagwo amazing kana Masha wa amazing wa harĩa Kombo Munyeri. Inyuothe geithĩkai muno ndona ndũmĩrĩri cianyu njega. Na nĩ kũgeithia o mũndũ ũmwe kana ngũthoma message o ĩmwe tu ya mũndũ we kũrĩa Ndora yumaga. Wetagwo George Bogua. George Bogua atwira geithĩkai rũcinĩ aratakwa. Mũngeithĩria mheshimiwa Kioni oka na mũmwĩre kwĩ mbugi gũkũ Seattle imwendete muno ya Kufa Dereva Kufa Makanga. Agacoka George Bogua Seattle kauga ageithĩrio Ndegwa Kamau na Muthee Kimiti me Seattle na Frozi Jogona Kikuyu othe mageithĩke na magie na weekend ndathime kabisa. O hiyo tu ya kuria Ndora yumaga US America. Ina ndiraigua Ndora nĩ nyihu, gotire Ndora itutire na nyingi Kenya. US turi anyihere ni Ndora tutumirei ajomu Ngai tutumirei dollars, tutumirei Ndora Wanyagi tutumirei dollars, tutumirei ni nyihu. Jeremy MC Jeremy Damaris tutumirei dollars na cio nyingi ti nini tuna thina wa Ndora go. Fresh episodes now available on Viusasa. Makao. Munenga nusu ya shares. 50% makao 50. Wikata ndila. Ngalienu ya kwa mia bai. Makanika ndo kiena ya kuenesa. Na ukuja hii. Kwani koko mia kwale. Mbona